Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to give a statement. Jatokano ngwatanĩro-inĩ ya NASA igũrũ rĩa marĩtwa ma ambunge arĩa magĩrĩirwo kũheo iturwa ngũrani cia atongoria thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate ndĩgũthiraga yatĩra. Thutha wa gweterera kwa ihinda, atongoria a ngwatanĩro ĩno maiguithanĩirie ũrĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ikũgayana iturwa cia mwena wa arĩa anini. Ũmũthĩ nĩrĩo marĩtwa ma arĩa mendekithĩtio matemanirio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Harĩ marĩtwa marĩa mendekithĩtio, mũmbunge wa Suba John Mbadi wa ODM endekithĩtio gũtuĩka mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ agĩteithĩrĩrio nĩ Robert Bui wa Kathiani. Nakuo thĩinĩ wa Senate, Moses Wetangula ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya akĩendekithio gũtuĩka mũtongoria wa arĩa anini agĩteithĩrĩrio nĩ Senator wa Siaya James Orengo wa ODM. Nakĩo gĩturwa kĩa mũhũri mũcarica mbunge-inĩ kihetwo mũmbunge wa Sunais Junet Mohamed wa ODM agĩteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kimimini Chris Wamalwa wa kĩama kĩa Ford Kenya. Nakuo thĩinĩ wa Senate, Senator wa Makueni Mutula Kilonzo Jr wa Wiper niwe wendekithĩtio kũhũra mũcarica agĩteithĩrĩrio nĩ Senator Petronila Were wa Kwamũrwo. Kũrekererio kwa marĩtwa maya nĩ kũrehete njatũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno thutha wa ambunge a ngwatanĩro ĩno kuma gĩcũa-inĩ kuga marĩtwa macio nĩ mathutukanĩtie gĩtarũ kĩu ona thengia kũnyita mbaru mũng'ethanĩro kwa ũingĩ. Ambunge aya nĩ mongereire kuga atĩ marĩtwa macio matithingatĩte watho wa maiganania kuona atĩ matirĩ na maiganania gatagatĩ ka arũme na atumia ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Jinsia haikuzingatiwa kikamilifu. Nyuma sisi kama viongozi wa Pwani tuliweka malalamishi yetu ama maombi yetu kwa kinara wa NASA kumuomba ama kuhitaji veo fulani kwamba tutambulike kama wachangiaji wakubwa katika mrengo wa NASA. As Wiper, we are very disappointed. As a party, we have been seriously shortchanged. This coalition NASA does not belong to one person. It does not belong to one party. And it does not belong to one tribe. And we are telling Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, as much as it doesn't recognize Uhuru Kenyatta as president, we also don't recognize the list that has been submitted to this house. Harĩ kĩama kĩa Jubilee, mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri athurĩtwo arĩ Aden Duale, mũnini wake arĩ Jimmy Agwenyi. Nakuo mbunge-inĩ ya Senate, Kipchumba Murkomen agathurwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ, mũnini wake arĩ Fatuma Duro. Nake Benjamin Washiali agathurwo arĩ mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri, mũnini wake arĩ Cecily Mbarire, kũrĩa nake mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ ya Senate athurĩtwo arĩ Susan Kihika, mũnini wake arĩ Irũngũ Kang'ata. Akiaria na andĩki a mohoro gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩorĩtie ngwatanĩro ya NASA ĩnine gĩthagathago kĩayo nĩguo mĩhang'o ya mbunge ĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Meciria manyingĩ mũno koguo kũiguanĩra kaũndũ kamwe nĩ ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno, na magĩtũhoya atĩ marenda maheo nginya mũthenya wa ũmũthĩ makorwo mathondekete list yao na magacokanĩrĩria maũndũ macio mao. Koguo ndĩreciria atĩ iyo yarĩ otisho kuga atĩ hihi mahota kwa gũka committees ndĩna marĩrĩa committees ikwanĩrwo marĩtwa mao nĩ magũkorwo marehetwo na mbunge nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra wayo. Tũkire twĩharĩirie kũruta wĩra tondũ maũndũ ma siasa nĩ marathirire, no rĩu ũkona kwĩna andũ bado makuĩte mũrigo tarĩ gũkũ mbunge tũtirĩ tũrathondeka kamĩtĩ. Ũguo gũtirĩ motion ona ũmwe tũngĩhota gũtwara na mbere, gũtirĩ motion ona ũmwe tũrahota gũtwarithia ũgakinyĩrĩra tondũ ona warĩkia first reading tũrahota gũthiĩ second reading. Kwaga kũrũmĩrĩrwo kwa watho wa maiganania na mũthutukanio harĩ marĩtwa marĩa maratemanirio mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kũhane ta gũkũgĩa na njatũkano na mbunge amwe a ngwatanĩro ya NASA makauga marĩtwa macio no nginyagia marorwo kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.